Gĩcigo kĩa Homa Bay nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciarĩ ngumo nene ya ũkũria wa mbamba mwena wa Nyanza ya mũhuro. Ũrĩmi ũrĩa wahanire ta wahotoma kaimana mwaka-inĩ wa 1990 thutha wa arĩmi kuona ndĩrĩ na ũguni oro wothe. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkĩria iganda na makĩria iganda cia Ngora iria nĩcio ingĩthondeka thoko ĩrĩa nene ya mbamba gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria rĩu arĩmi 1600 kuma Homa Bay nĩo metĩkĩrĩte kũnyitwo guoko nĩ thirikari ya kaunti ĩno, kũrĩa makoretwo magĩteithĩrĩrio na mbegũ na ndawa cia kũhũrana na igunyũ. Thoko ĩrĩa arĩmi aya metheirwo marĩkoragwo makĩgũrĩrwo mbamba yao na ciringi 52 harĩ o kiro, mbeca iria marĩheagwo o itwara handũ ha thutha wa mĩeri kahĩri ta ũrĩa warĩ mũtugo na hau kabere. Hamwe na maũndũ marĩa arĩmi arĩa metĩkĩrĩte gũcokererio ũrĩmi-inĩ wa mbamba merĩirwo nĩ gũthomithio ũrĩa mangĩthondeka indo itiganĩte kuma mbamba-inĩ nĩguo ũrĩmi wao ũgatuĩka wa ũguni ona makĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.